Wagi wa mbeca wahota gũkorwo wĩ kĩremithia kĩnene harĩ meharĩrĩria ma kĩrabu kĩa Nakumatt. Ũũ nĩ kuona athaki ũndũ ũmwe na coach na ateithĩrĩria ake matirĩhĩtwo gwa kahinda ka mĩeri 3. Maya mothe marahanĩka ona thengia wa kĩrabu gĩkĩ kwĩgwatĩra mweke wa gũtungata rigi-inĩ nene ya KPL kĩmera gĩũkĩte mũthĩ wa ira. Wagi wa mbeca nĩ wagagĩtie kĩrabu gĩkĩ na kũrĩa coach mũnene Maurice Medo augĩte wona arũgamĩrĩri a timu ĩno marega gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩha athaki nĩ egũkorwo agĩtiga wĩra. I really urge the owner to come and take care of his business, pay the guys, and it's not really a good position. 3 months without pay, it's way too much, Francis. Another team I've been talking to, but if the owner come through, okay, I'll stay. But if he didn't come through, no, I'll walk away. I cannot stay any longer, more than 4 months without a pay. Mũgwemi wa bao wa kĩrabu gĩkĩ Joe Waithera nĩ ũmwe wa athaki ngũthi arĩa maugĩte matigũkorwo magĩthakĩra kĩrabu gĩkĩ kĩmera gĩũkĩte, kũrĩa augĩte egũkorwo agĩcokereria Wazito FC kũrĩa aumĩte gatagatĩ ga kĩmera kĩhĩtũku. Kĩrabu gĩkĩ kĩa Wazito gwa kahinda gaka kĩandĩkithĩtie athaki kĩhĩri kũhũra njeki mĩhang'o ya timu ĩno gũcoka rigi-inĩ nene ya KPL. Athaki aya nĩ hamwe na Dennis Gĩcero na Anthony Gathu a kuma KCB, Piscas Muhindo kuma Sofapaka, Vincent Musiku kuma Zukericho, Wilson Anea kuma Kakamega Homeboys na Joshua Orem kuma Bidco. Hadi ni metha ya mathako ya Kameme TV ĩrĩa kuoneka ng'a wa Nyokabi.